acio angĩ marĩ kũu tondũ kwari ateti aingĩ mũno rĩ mararega kwĩrwo mandĩke statement nĩkĩ ũhoro ũyũ wa gũcokia mĩhehu kĩrĩma tondũ rĩu tũracokerio mĩhehu kĩrĩma tũrĩaragia na mĩhehu tũtirahũranĩra thimũ rĩu tũraria na WhatsApp na maũndũ mangĩ tondũ nĩ tũrathikĩrĩrio tũrarũmĩrĩrwo tũgĩthiĩ kũgũra nginya nyeni tũgĩthiĩ saruni tũkarũmĩrĩrwo arũme aya matirĩnyuaga kanyamũ karĩa kanyuaga ka mĩhehu tondũ mũndũ arĩnyua na hahũ na nĩ tũkwenda kwĩra thirikari mamenye nĩ ha maũndũ mahĩngĩcanĩire ndũngĩkorwo makanitha mothe nĩ magũkĩrĩire ndũngĩkorwo andũ othe marauga ũrĩa maũndũ mathũkire nayo ratwĩra atĩ kwĩna macaitani me gũkũ bũrũri-inĩ coka harĩa magomano ma njĩra umenye nĩ kũ mathĩna maku mambĩrĩirie ndinamenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩmwe ingĩheo gĩgũtũma Karungo wa Thang'wa akorwo arerwo Kenyĩrĩ na warĩa angĩ othe including kinya MP wa kũu ũrĩa watindire thimũ-inĩ aikarĩte handũ keheri-inĩ arerirwo athiĩ Nairobi ũguo nĩ kuonania Karungo arenda tarĩ kũherithio araherithio atwarwo kũraihu na nĩgetha o hane tegwĩtigĩra. So we are here to serve a court order that bars the police from effecting any arrests upon our client Senator Honorable Karungo Thang'wa. That is the anticipatory bill. Number two, we are also here to answer to the unceremonious summons that was issued at night through unceremonious means. Maũndũ maya arekwo ndarekwo nĩ ũndũ nĩ ahĩtĩtie arekwo nĩgetha agerio kũguoyohio na tũngĩtĩkĩra kũguoyohio ũrĩa President William Ruto na thirikari yake mangĩenda tũguoyohie nĩgetha tũkaremwo nĩ kwarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa matwĩgiĩ na maũndũ marĩa megiĩ andũ aitũ.